Kahora-kahora. In the mix with DJ Kevs. Usiandike content creator tafadhali. Usikabadilike. In the mix. Denda andũ aya othe mena kamera tondũ tũmabangire handũ hao tũkorwo tũrũgamĩte haha nĩ ũndũ aya me thutha nĩgetha mũndũ ũrĩa wĩ live ndakae gũkorwo athiĩkĩtwo. Ndenda tũine rwĩmbo rũu rĩngĩ, tũine rwĩmbo rũu rĩngĩ, tũine rwĩmbo rũu rĩngĩ, tũine rwĩmbo rũu kĩ, tũine rwĩmbo rũu rĩngĩ. O ũndũ nĩ ũtwaranaga ithe tiguo andũ a Ngai. Ta tũtangĩona tarĩ goko na tũraruta ũmũthĩ tũthaithe Ngai. Gũtingĩaga maũndũ tũngĩthaitha Ngai nĩ ũndũ wamo. Githĩ tiguo? Ta tũtangĩhana tarĩ guo tũgwĩka kũgerera rwĩmbo-inĩ rũrũ. Tondũ kĩhe kĩndũ gĩũkaga gĩgateithĩrĩria mũndũ gũtonya he Ngai makĩria gũkĩra mbere. Nĩ tũranyitana. Na ngwenda atĩrĩrĩ, rwĩmbo rũu tũrũine rĩngĩ.
Oguo nĩguo tũrahoya Jehova, rĩrĩa cokagia mbere waku, rĩrĩa ũtateanaga tene na tene, ũtũcokie gwaku igũrĩtwo nĩ gĩkeno na ithuĩ tũgatungate. Rĩu ndenda gũkũhe kanya gaku ga kwarĩria Ngai ũrĩa ũngĩenda kũgerera rwĩmbo rũu. Angĩkorwo no wende Ngai waku mũno makĩria we mwene gũkĩra ũrĩa ũngĩenda mwene, no ũturie nginya maru maku, na tũtikoragwo gũkũ atĩ itherũ. Niĩ nĩndĩramenya kwĩna andũ mangĩtĩĩa Ngai na njĩra ĩyo. Angĩkorwo wĩ hau onokorwo wĩ wika ndũgetigĩre, we no ũturie maru na njĩra ĩyo ũngĩenda kũhoya ũrĩa ũngĩ ũkũhoya, ũrĩa ũrona atĩ wĩna weka kaũndũ ka mwanya, ririkanaga nĩ atĩa kweragwo. Hĩndĩ nĩĩgoka onokorwo na ndĩrĩ kũraya mũno, ũkaririkanaga nĩ atĩa weragwo. Hĩndĩ ũrĩa ũkageragia gwĩtana ũkona ta ũtaretikwo. Ũguo nĩguo ndĩrakwĩra. Kanya gake konekaga no andũ magakoya oro ũguo, andũ magakoya na ũtheru wao, andũ magakoya na harĩa Mwathani amakinyĩtie nĩ ũgĩ wao. Ona ndũngĩhoya, ona ndũngĩcio tarĩ ũndũ, tondũ wĩ sawa ndũngĩhoera mũndũ mũrwaru wĩ thibitarĩ, tondũ na maũndũ ũngĩhoya uge Mwathani ririkana harĩa nĩ thibitarĩ, tondũ nĩ ũrarĩire wega biũ hwaĩ na nĩ ũrĩire, ndũngĩhota kũhoya ũririkane arĩa mena ng'aragu, arĩa matarĩ nginya mararĩa kĩndũ na matinarĩa nginya hwaĩ, tondũ wĩ mũtheru biũ. Ndũngĩhoera mũndũ ũtarĩ nguo. No kanya keho ga kũhoya, no we ũkaga ũndũ ũngĩhoya. Kanya keho ga kwarĩria Ngai, no ũkaga ũndũ ũngĩmwarĩria tondũ wĩ sawa. Acio marahoya Mwathani nĩ aramaigua. Ona kĩrĩro kĩu ũrarĩrĩra Ngai na nĩ arakĩigua na agamũthikĩrĩria mũno. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Mwathani ũguo ciana ciaku irakwarĩria ciugue, ũguo ciana ciaku iragwĩta Jehova, tuĩka wa gũcigua. Angĩ mahoya kuma ngoro ciao thĩinĩ, angĩ makũrĩrĩra kuma ngoro ciao thĩinĩ. Mwathani ndũkanariganĩrwo nĩo, Ngai wakwa ndũkanariganĩrwo nĩo, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Aya makũrĩrĩra kũgerera rwĩmbo rwa Ruth, aya makũhoya na makũrĩrĩra kũgerera rwĩmbo rũu, Mwathani tũro maririkanĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ.